na mbere gwikara na turathi na mbere na guthoma maundu megi horo wa kothi cia moko tugithomithio ni cukuru wa Air Travel and Related Studies Center kwa muthuri uyu twina ke uko thini wa studio gwetwo Charles Gakuu. Bwana Gakuu tutanamba gwikiria ni gutwirite umuthi ni wenda guthomithio horo wa kothi ya ugendi. Kothi ya ugendi itagwo atena githungu itagwo International Travel and Tourism. Na ni iyo ni profession yakwa. Wira wakwa ni guthondeka thabari ya ageni aria moka gucera Kenya. Na thabari Njoroge ibangagwo ageni matanoka mieri miingi muno matanoka ageni mari hari ukamathondekera thabari yao ati makinya umuthi Jomo Kenyatta mekoyo ni ngari yaku ici ciatuanyo giciui magatwarwo Kempinski ko makinya hwaini for example makoma kuma hau magatwarwo ni ngari Mount Kenya Safari Club nikuria na inyuki maikara thiku igiri kana thiku iria ukumabangira kuripanaga na mena ihinda rigana atia ria kuona Kenya kuma hau ni ukimatwara na Ikuru makome na Ikuru mone nyamu na kinaki kuma hau mathi na Ivasha meke boat ride na andu cio ciothe marikiririe na highlight ya Kenya itagwo Masai Mara mone nyamu koma guthii na mwakona guthii na kibaluni kiria ni ukioi mathi na baluni iyo kuma hau moke mone meke city tour mone uria Nairobi ikoragwo ihana koma na shopping makwenda gwika meke shopping iyo kuma hau mathie carnival tumetaga the last dinner makaria carnival kuma hau matwarwo kiwanja-ini kia ndege magacoka kothi oyo noyo itumithagia mundu ahota gukorwo agi check in akirora documents cia mugendi kuria airport nionaga tukurathia na Kenya Airways wa Kenya Airport uthia kuri desk ya Kenya Airways wakora mundu ikarite arugamite hau akuria thutha wa counter agakuria rehe passport akona kana ni njega akarora visa kana ni njega akona okorwo athi kundu kurandika na yellow fever certificate akarora akona ni njega akwega wetagwo boarding pass ugathi ukaigira ndege-ini yaku kothi o iyo noyo ithomithagia uhoro wa kwandika tigiti cia ndege na kumeki booking oreka booking kuri aria marathi na ndege yetagwo International Travel and Tourism na andu acio matire maigana thiini wa Kenya na matire maigana thiini wa thi ndoraga heaga Emirates, Qatar, Etihad ndege ciothe cia Kiarabu ndi maheaga andu aingi muno akuruta wira kuria kwao mathi to negwirire ni athomire Kiarabu ni athomire Kiarabu nikyo gwirire qualification ya gukuhe woka Air Travel and Related Studies Center ni citikirikirite thiini wothe wa thi ndugathi na certificate uri ukawathomagira kwe to ni ndihanaga certificate ciumaga International Air Transport Association they on a license ile wonirie aria maratwirorera umuthi ya guthomithia courses icio tareke ndi uri atiriri ni kuri mundu wiro wajira ni wendi passion muciari na ndirakwirorera ndi muciiri ingimenya atia mwana wakwa kana na passion ndigoke ninge njitirire mbia gwaku mwana wakwa acoka thoma ri oya certificate yakwa ndehere ndi ndurake ndangithie gwa Gakuu oya certificate yaku reke ngathomere kiria ndendaga na andu acio ni aingi muno no nie ri ndikoragwo na thina tojikaga atiriri gutire mwana ono umwe njoyaga cukuru yakwa itamwikite counseling ya kothi ngona ati mwana ucio no mena nyina kana mena ithe kana mena guardian wake ngona ati mwana ucio kweli ni enda guthoma kothi iyo na tulio hau tugi atiriri aciari matige kuringiriria ciana ciige kothi iria omarenda ta aciari ti iria mwana arenda tondu ndanona cases nyingi muno gutaga wakwa mwana ukakinya na degree ya medicine akera nyina atiriri ino mamuri yari yaku riu ino iga mondo riu ndihira guku wona bia ni ciora githinji na tigambia ona ihinda ria mwana ni riora koguo aciari metikire kwaria kana kwaririo na kuigua uria ciana icio iraigana kiria irenda imahe kiria irenda koguo counseling ni mekaga sure ati gutire mwana ono umwe ukwanjia kothi gwakwa itamwonete na maitho makwa ndingemuhe admission letter na ngaria nake na aciari yake niguo tukorwo turi tunyitanaire handu hamwe niguo mwana ucio eke ate athome na ateithike ndero nyambe ngugeithia ni mundu gwitwo Jacqueline Rugurukago no yara njira atiriri we niwe wateithirie akamenyeka ni akoragwo na thina wa bipolar na ari ha muthenya ungi witu ni mwega muno ari kahuhia girls akicoka yukaga wakwa na ari mutengeri muno 100 meters 200 meters na niokire tondu ri a very strong counseling department gwithu cukuru tondu wakiona ta mwana waka heni orite muno ona wakairitu turi a very strong counseling department
ndarora Jacqueline rogoroka guo tugaikaikara nake guo ngimutwara kuri counseling na niguo maundu make na wathe wake na thina wake wamenyekire no muthi I'm very proud of her ati ni ambassador wa bipolar ari murutwo wakwa mwega muno no mugeithio muno haya ndero kugeithio ni Wambui etagwo Wambui Rose Rose Wambui. Rose Wambui ajira atiriri salimia Mr. Gakuu sana. I'm a parent at his school. Ni mwalimu wa thukuru ya ni mwalimu ni muciari wakwa. Araiga atiriri ati nindamuheire namba by the way. Okay, good. Ajira you gave me the number and I have no regrets. My son Ian Getui loves the school. Nedemoi. Nakaiga you actually cancelled and advised Ian on the course to take. Utariria mwana ukera mwana tari mwana no ke igarenda gwika ki no arenda kuruga no ndaigiraga riko kwa nyumba ngamwira okiruga atia wenda kuruga niki na ndukigira kinya kwa nyona your mom no ginya kuringiria muno ingire kure wenda kuruga niki aca kwina bia nyinga mwira aca ti bia twana rabia irio kahaya warikia ri twambe turore passion yaku hari ikinyite koguo ni kaundu kaga njoroge every day mwana no ginya ndimurore na muciari oniguo matigate bia matigate ihinda he kindu kina bata muno ironire discipline ciana nyingi irorira ndari na atare muria mokaga ha ndehaga makinya rwa miciiri ciana nyingi irorira college ciana nyingi iranjiria kunywa bangi cie college tondu ekuria high school gutiri mundu ramurora yani araragwo ni mwarimu 24 hours no ka college uti mundu rahota kumutwiria uthire ha wikire atia na wonire atia gugu akuingire he mwana wakwa ri ni ngumenya kana ni kunywa bangi na ni egugiririo kunywa bangi na niguo ndaregire uhoro wa day githinji day school nikio matainukaga ni kiutete kagera niguo riri mwana uyu ngoro kimumonita 24 hours ati muciari no ahore thima njuri atiriri riu thaa ici ne thaa thita cio tuku tanjira atiriri Gakuu mwana wakwa eku no njarie nake na thimu yaku no we haria ari kana okorwo ti thimu yaku ri matron no hote kwaria nake maundu macio ni very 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 important uhoro wa ndawa na ki kegikwire every Wednesday muthenya ni Wednesday kuma thaa 8 kinya thaa 10 tuhingaga cukuru mathomo tugathie tukona resident pastor na resident counselor mundu ukwariria ciana icio maundu macio mothe wata kwaria na to uguo tu okaga o muthenya agaikara na ciana iria ina individual cases cia kwenda equal need counseling niguo mwana ucio akiuma gwakwa ndi kwenda ajonorithie tondu ari githinji ni tuhena kindu tagwo industrial attachment tutikwandikagira marwa ta murutu ate thiwe uthie Kenya wezi wethe attachment ku kana thie KLM kana ko marutera wa kuruga thie Kempinski kana thie Serena wethere placement yako na attachment yako nini ndimethagira in person na nini ndimekaga evaluation twina alimu wakwa tugathie kwa Masai Mara kwa South Coast kwa Mombasa kijari agdwaraga Rwanda na Tanzania na Uganda gathie kurora uria mararuta wira uriku wira ucio tirenda warie urorete kamera eno uguo ni kuga atiriri ati gotinia hanini ati murutwo oka thukuru gwaku sure ndigukona wira na attachment riu ni ndirenda kuga atiriri muciari na murutwo uria ungienda uria uranyona umuthi ungirumirira uri murutwo uria ndirakwira niguhota guteithia to guthomithia tu tondu kothi ino ya miaka iri mieri ya thutha mieri ya mwisho 3 kana 6 ni industrial attachment placement gagutwara mukawa gagutwara kwa ndege gagutwara kiwanja kia ndege kana gagutwara any airline to Kenya thiini wa Kenya anywhere else in the world waruta wira wega kuu wandikagwo wira oku na records icio cionagia atiriri githinji 92% ya ciana citu ira tuthomithitio cionaga wira oku twacitwara industrial attachment area ndira guarantee ati ni ngakuhe nikio ndariro twika ndi niguo riri no ndira monitor mitugo ya ciana icio to mathomo tu utuku maikaraga atia muthenya maikaraga atia social life yao ihana atia niguo gatwarira mwandiki kindu product joy testite na desure nayo ati ndikajonora kuria ndathii hemwe njira atiriri tondu wata gukaha origanirwo tambia tuhe namba ya thimu tondu wata please let us have your number Mr. Gakuu nigetha riri to no twarie mathaa mathire turiganirwo riu njitagwo Charles Gakuu ni managing director wa Air Travel and Related Study Center ikuria Karen Dagoretti Road
na ndutite wira wa guthomithia maundu ma travel, tourism, tour guiding, mikawa, chefs, hotel managers for 27 years. Kuma the first day of December 1992. Actually 28 years. 28 years. 28 years. Kuma 1992. 1992 1st of December. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590. Ndio ameshokere wega nigetha nawe karamu iko nduete karamu no gukuhe kanya kange no gucoka ameshokere hara no ambia migwete ringi no ni gucoka migwete tukirikia. Very good. Namba yakwa ya thimu ni 0721 380 590. Charles Gakuu. No nani githiji ni thiaga kirathi o muthenya niguo ga make sure ati ciana ciakwa ni irathoma na ngamathomithia ngerenwa icio wona haha ici ciothe cia miaka the last 13 years o mwaka tuheaga ngerenwa being the best in Africa ni ati ona nie personally ta mwarimu ni njeka contribution kwoguo ri no hurire thimu unjage tondu ni ndikire kirathi no we namba ya my PA etagwo Faith J ni kurekerekera tumatheke wethi na mbere Faith J 0722 66 9961 etagwo Faith Jerry ni my personal assistant ndathi kuria Paris kwa ngerenwa yakwa niwe wakihura thimu hiri ru wakigura ni ugakimukora kanwe samacukera ringi Faith Faith Jerry namba yake ni 0722 66 9961 urathe kioneki Njoroge tondu riri ni mundu ajira atiriri salimia huyo mwana tech mwenzangu we went to the same school Meru Technical many years ago etagwo Douglas no ethikie ati I'm a mason by profession tiga katonda ureto mwana tech teneri kwari they were all national schools icio igwaga Alliance ciothe ciarĩ national schools kwari na another 17 technical schools Meru Technical that is my favorite kodi kodari Thika Technical, Machakos Technical, Sigalagala, Kisumu Technical, Mombasa Technical, Kaiboi, Mawegi, they were technical schools. Kwoguo ndina background njega muno ya kothi cia moko TVETA kothi cia moko background yako ni yakuba tene muno ni ndi mundu wa skills ndi mundu wa academia tondu atiriri ngero thomithia bici njega ri professional doko nidi akorwo na a master's degree or PhD it is a skill course is a skill ramu has skill ahote kuruga kindu kiega riko kuria ekwandikwo na bici ni ire bia Njoroge haya mundu ranjira ati ni koragwo we strict na arutwo muno I'm very nginya mundu no eta mwana ingatoro gwa hatari gitumi I am very strict ti oguo twina rules and regulations they are very open ni uthomaga utanaingira cukuru ugathoma na muciari wakwa agathoma tukarora mugasaina inyueri tondu rules icio ihana atiriri grooming we mundu gwikare mutheru ni uwe ati gutire mundu wakora ya hostess kana tour guide we na giko na macuiri hari arume ndwakora mundu warutaira na ndege time we na matatu all the way moko-ini make na kindu wakora okorwo iyo kana mundu gucererwo no we ati cabin crew agicererwo kuingira ndege maita matatu tondu waje kiheaga andu service kuria ndege-ini ni wira ateaga ndamathomithia atiriri cukuru ri ni ithomithagia to maratathi tugukunengera ithomithagia kinya maundu maria magutuma uteithike hari maisha maku as a professional koguo timekeeping di compromiseaga grooming di compromise yani na njira nguhe discipline discipline self discipline githomo tikiritu diploma ni ukagia no ni ukandikika tondu nduraiga mathaa wandikwo muthe rucio ni kabutu wathie wira na giko urathie ukinungaga njohi it is not allowed tondu kwa ciana citu iria kuria SGR gusavu heri ya weekends ri makari huori SGR magithie gusavu no nginya marona akoblu makiingira guthie gusavu agenyesha marathi na SGR uguo niguo maisha na muikarire wa andu aria makao maundu-ini ma ndege na mikao ukoragwo hana na for 27 years ici ngerenwa itingiriho agikorwo ndire a professional kana agikorwo ndire hata kuhe ciana ciakwa discipline mandikike meteithie kile kidakurikia discipline kia mundu gwitwo Emily kana ni mwana wake wake riwa inuke ni ndu wako ga discipline haya ugiakanjira atiriri ambia Gakuu asante sana alinifunza mpaka kijana wangu mpe salamu zangu naitwa
Nicholas Nicholas Kimenyi wa Weru na ngithomithia etagwo Raymond na thomithĩtie ithe no gathomithia mũriũ thomithia ithe na ngathomithia mũriũ angĩ rĩu thomithĩtie makandehera ciana ciao na ngathomithia rĩu very soon ndĩthomithagia tũcũcũ na tũguka haya ndĩwega mũno haya mũndũ kĩkanjĩra njĩtagwo Margaret Mũrang'a na no nyende gũthomera maũndũ megiĩ ũhoro wa tourism no rĩu my humble background rĩ nira nitatiza kidogo yani kana kone nyimete ni kundu kwena gutari no hoti munene wa kibesha aina namba yakwa no twanarie twaima studio is not tithena haya kothi ciaku ri ni certificate kana diploma ciothe ni diploma ni diploma to 3 degree na to 3 certificate ni diploma international diplomas kuma kia Mike Gweria International Air Transport Association na andu njoroge mende uhoro wa kothi cia mirigo ya ndege air cargo huragirwo thimu maita maige mũno ndege cia nanja ndimahe andu mekite horo wa air cargo andu meciragia atiriri ni wira ugukorwo ati no nginya ukorwo na icoka guku kuoya mirigo ikagia ndege-ini aca everything ni computerized andu acio atiri andu oya kindu na iguru koguo na nginya muiritu ni akuruta wira ucio wega nio aingi meka courses cia air cargo ugetio ciana 39 kana ciana 40 kirathi gya kwina ciana 23 ka 24 ka 25 na ni andu maraheo about $1,000 a month ni ngiri igana rimwe o mweri no nduri na akuigana ni ndu wa riri andu matire marataukirwo na matire na umenyi muigi wa cost eyo ya mirigo ya ndege ta ithomagwo atia na mundu ari ndege ndikuaga agendi peke yake ni kuaga mirigo wira waku ni guthondeka haria fresh flowers iguthi mwena uriku ndege yo gold iguthi mwena uriku ndege yo aiko kwina radioactive substances nyamu ta icio iguthi mwena uriku ndege-ini yo niguo ndege yako ri safe andu mathe ni mari safe na rutira ndege iyo ona o me safe gutiri kindu kioyagwo na moko andu meke course ya air cargo na ndego mateithia this is a course igera ku guarantee mundu wira tondu matakiriku ne guthoma miaka iri kothi ciakwa ciothe ni cia miaka iri to ni diploma tondu mwe ndi uragia atiriri ungiuma haha uthie South Africa uthie Brazil ucoke atiri andu ona murigo waku ndege-ini wao ni anira haha kiria ukawona haria ukaurutira guthiaga atia kuu yani mundu athomithagia atia ubukaga murigo waku wanengerwo boarding pass murigo waku naguo ucekagwo through ukorwo athi Nairobi Johannesburg Sao Paulo kana Nairobi Johannesburg Rio murigo waku uguthie uceku ugutwarwo all the way to Rio ukawera Rio de Janeiro Brazil wagweta warikia no murigo ucio ni ukuma ndege ino wathie na ukuma Nairobi guthie Johannesburg aruti a ndege makawoya makoingiria ndege ya guthie Rio de Janeiro ucio ti wira waku wega aku no kario kuite karia uri na kuigirite na kokibini ya ndege ni a whole operation iyo ni era njira horo wa cargo iyo ni thomithia mundu na to mirigo area andu makuite like personal effects wathi wika shopping Dubai aya mari big traders aya mathiaga China makarehe tani 10 kuri na ndege dedicated cia cargo peke yake citagwo freighters andu acio matiri maraigana na cargo niyo irakura muno gukira passenger andu ayera mekumako utiri DHL mararehe ndege FedEx mararehe ndege yao riu guku ukage daily andu mekumako tareke coke haha uhoro wa kothi cia moko ri ugicirigithania na mwandikire wa wira ringi na tuge kukiria ndathoma na muonekere wa wira wajira cargo niyo highest very good very good no ndiyandike taru no thomere cargo ndiyandike yes cargo agents ndiyandika atia cargo agents akiri you just need ukorwo na ageni aku you do your marketing ukorwo na ageni aku to nginya ukorwo na ndege ciaku ukorwo na agency ya gutwaragira andu mirigo yao na ndege varied all over the world all no tour guide to nginya andikwo akwenda organize uragikorwo na TSV na akorwo na ngari ya Land Cruiser atwarithie ageni a kuria guothe akwenda kumutwarithia maundu maya makothi cia moko ri kinya cio mararuga ri tutirauga ati twandikwo twaiga atiriri twiyandike na twandikane he mundu ajira ujokerera namba iyo ni ndakorwo ndariganirwo namba ndinakorwo ndima na karamu hithio kwaragia ri nigumunengera Charles Gakuu 0721 380 590 na nigumshokera 0721 380 590 twalidi horo wa Faith Jerry tondu ni akuhura thimu rimwe ya njage ya Faith ni 0722 66 9961
Thank you muno. Na hekiria ni ndirathi ngiroraga ciria ngageria gucithania tondu ni nyingi muno ciria ni nyingi muno ciukite. Ro wajira ndoraga grade fatana mundu akora rikitie form 4. Very good. Very good. Toiga atiriri githomo kia form 4 ni kio adequate. Ni kiega. No ngacoka ngoiga atiriri grade ndigakumakie muno ukitwaranirie tondu kindu kiria kia mbere gukorwo ngirora ri ni ngwiria ni passion. Ni kuigura igwira ati kothi ni njega. Ni kuigura igwira akakuwa kiuga ati kwina ina bia nyingi. Kana kikiratuma weke kothi koguo andu matigitikira guka kujariria kana twaranirie nao na no njugie atiriri kothi ingi ndona aciari makigiria ciana ciao cigetagwo ta kurugari you can know mukaitagwo Bujarab uri Dubai 7-star the only 7-star in the world ndina ciana 28 28 students meku including the sous chef arahe 1.7 million a month chef no ciana Shewe ni kwa duka chef ashari makarega. Na ni ukio ati 8 out of the top 10 chefs of the world ni male. 8 out of 10. Arume ni arume. No kuona aciari itu matiria. Aigwa muri arenda gutuika chef akoria. Ni wira ni kothi wage. Kwe ma chef maiga jigwa magito pastry. Pastry sous chef. All then to produce uria munene etagwo chef de cuisine. Chef ni boss, chief boss. Chef means boss. Chef de cuisine, the boss of food. Ucio niwe chef uria munene thiini wa mukawa ori wothe ukigo. Ucio niwe kindu githe kia bakororo kuri we no henaga recipe. And they earn more. Nginya ukira hotel managers. Murugi. In many cases. Nego tuma na wajira arume ni omoneka makiota kuruga. Niki ni attribute ri kwa arume na ukira atumia. Ni wero cino hali a bit physical. Na chap na ningi atumia ni matigaga tene. African tradition ko yate mutimia ahikari ko na murume akigiria athie kuruta wira ucio wa kuruga. Okay. Eko ndarugagire muthuri wake. Haya. Mundu ngira hena miaka 40 no athome ku gwaku no ne wira. Okay, up to 72. Okay. Ne ndakoro mundu kuragia. Haya, to mundu rajuria atiriri. Watu Juni compulsory kulala. Ukiwa na mtoto utawezaje kuja kusoma? Exceptional case, turaga case ore hana. No wakiona ati boarding means Monday to Friday. Saturday na Sunday ugenda kumaja ri. Nobody will ask you. As long as no sign no ima na no sign no igira. Karuka digere marathoma maria taruni ndi na mucie gwakwa kagwa ri mutumia konera kita guthoma kuruga. Na ndigetikira kirarage na kuu. Short course. Short course kuria aria marikitie tene ri itwitikagira. Mundu no keka short course. How long? 6 months na wiyandike. No nduguka tujira ndarikire school last year. Ndenda gweka short course ndina miaka 17. Acha. Walikia 17 and a half ndugiandikika bado ndwe na ID. Aya moimete cukuru ri meka course yothe ndahu ya miaka igana. Ira niwe ati intake ni athi na mbere. Do. Our intake is going on. No mroya andu mekwanjiriria. To intake inya. Ya mbere ni January. Iyo ni twikite ne gagiria. Eno egene ya mweri wa kana mweri 3 next month next month kuna mweri umwe wa weka enrollment kuba hau no July kuma hau ni October riu aria mategwika mwaka aria matakujoini mwaka uyu next year yathira magakora group irekitie KCSE igatuika very competitive the time ya kujoini kothi ni mwaka uyu the next year tondu aria marajoini riu na makajoini September matire makona na hindi ya muturire-ini wao amakarikia mbere na miaka 6 na makona mishara yao mbere na miaka meri 6 koguo andu mahote kujoini o haraka uria kungihoteka ni no njike atiriri no njike thome atiriri thome Monday nginya Friday Saturday na Sunday gathika koma gwitu kana ngakoma anytime ndukundihia Saturday na Sunday njoroga githiji gitanda ki hau rumu ye hau irio cie hau na wainuka muci bado igabo iruke ukageithie ciana na nyina no irio ciaku ci hau niguo guthiaga. Hi, my daughter is there and she's very happy. Udanagira ritwa riake daughter yake arathomera gwaku haya kiria where mwiha Karen Dagoretti Road. Aiko ya namba yakwa kana oe matatu number 111
ĩrĩa Ngong'u aigĩrwo Karen Shopping Center twĩ shuttle hau Java every 1 hour kana shuttle hau every odd hour yandĩkĩtwo atĩa na mũndũ kũmenya atĩa Air Travel and Related Study Center KCT ithaa nĩ hakoragwo na ngari o ithaa ĩgakwĩra gũtwara na ĩkoragwo kwenda gũterera ithaa ahũre thimũ twĩ tũgari tũngĩ tũingĩ mũno tũnini tũkamoya wĩra waku nĩ wogendi nĩ wogendi ageka inquiry ciana akajua haya no ũhote kuoya ciana citũ ciothe ta ciana ta 30 kana 40 ciambe ciũke ũcithikĩrĩrie na ũcihe motaro citarĩrio citanathura citigatũkuithie mũrigo mũritũ aciari na nĩguo mbeca icikĩrĩ na hinya kuoneka mũndũ ageke course atekĩtwo counseling na mũciari agetĩkia na agetĩkĩra atĩ mwana ũcio nĩ agũteithĩka tondũ ũrakĩrĩha mendaga magoka othe ndiendaga ũhoro wa aciari gũtũmana atĩ reke ndĩmũtũme ũmũhe maratathi tuone ũrĩa kothi ihana na bei tondũ maikaga atĩ makompeaga atĩ ũkũ nĩ 1,000 mũthenya wa Gakuu kararĩhia goro atĩa ndararora atĩrĩrĩ hena irio hena wa gũkoma na international qualifications icio ndĩramũhe nĩcio ikũhota kũmata agathiĩ kũrĩ ĩngĩ ya ciringi 200 o mweri tondũ ciĩkuo Njoroge kana 500 no thutha ũhoro ũcio wothe rĩ nĩ agateithĩka nĩ akona wĩra nĩ akandĩka nĩ wanona andũ marutĩte mathomete course 3 kana course 4 na 5 na matirĩ mona wĩra tondũ mathire to the wrong places kĩndũ ndona kĩna batari nĩ gũthoma kothi atĩ to nginya wandĩkwo no hote kwĩyandĩka na wanjĩra no yogendi no ngoragwo atĩ nĩ ndĩrabangĩra andũ nginya ona arĩa tũkurubu nginya ona ũgathiĩ kanitha-inĩ ũkoya atumia ngirũndi kamabangĩra gathabarĩ kega magathiĩ Israel nonaga bonfire mũrata wako Kabu ndarĩ wĩra ũngĩ mũingĩ akorwo akĩruta tiga gũteithia Kenyans mamenye Kenya na kũmathondekera ũgendi wao Samburu, Masai Mara, South Coast kũu guothe industry no ya local tourism ihana atĩa nĩ ra improve mũno no amenya atĩ industry no nĩ rĩu tũrathiĩ 23% arĩa marakorwo magĩcera Kenya nĩ locals 23% tene rĩ ithuĩ twanaingĩra rĩ ona matiarĩ 10% marĩ thĩ mũno na hena potential ya nginya takĩo tondũ Kenya nĩ ra improve more and more of a middle level economy ũguo nĩ kuga atĩa mũndũ nĩ akorwo atĩ beca tũnini atigĩtie angĩigua atĩrĩrĩ nĩ egũthiĩ Samburu na thiĩ na ngwĩra ũke tũthiĩ ngũtware ũkarega wĩna karĩko twĩnako we twĩna karĩko by the way ũke tuone nyamũ tuone andũ tuone ũndũire andũ maiguane andũ muone arĩa angĩ ũrĩa makoragwo mahana one mũndũ nĩ mũndũ ũhoro wa ũkabira ũthire ĩni thank you mũno Mwana Gakuu hano tũkũrĩkia thabarĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na ngatho cia manyũrũ wa gwĩtĩra gũkana tũkũndĩra mahinda mega gũgĩthiĩ gũthiĩ na mbere gũthomithia andũ ũhoro wa ũgendi ũhoro wa tickets ũhoro wa mĩrugĩre watacokera kothi icio ciothe iria ũheanaga ũhoro wa kũruga food production ũhoro wa kũmanage mĩkawa hotel management ũhoro wa tour guiding ũguo njĩkĩrĩte kuonia andũ nyamũ ũhoro wa air hostess nyarari cionaga thaka itwaraga ikuheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua wakena cabin crew arĩa araihu na ti kothi ya tumia ladies peke yake ni 50-50 equal opportunity employer on males na Kenyan males madera gũthoma ũhoro wa tour guide ũhoro wa cabin crew moigaga atĩ nĩ ya aca moke mathome kuma hau tũrĩ kothi ya airport operation jamĩra air cargo ĩyo ndĩrakwĩra ona tũtionaga andũ tũngĩhota kũigania ndege ũrĩa iratwĩtia andũ acio rĩa mũico nĩ travel and tourism gũthondekera agendi rũgendo rwao mwakinya mũkinya makora thabarĩ ciao nĩ thondeke ndereba hau ametereire mathiĩ Masai Mara mathiĩ Tsavo mathiĩ Samburu makone kinya ũndũire wa andũ thĩinĩ wa Kenya na njĩra nguhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ kothi icio ciothe ciĩkuo ciĩ open rĩu mweri ũyũ mũndũ apply thaa ici gatagatĩ ka rĩu nginyagia mweri cigana mweri wa 3 April no mweri wa mũico wa mweri wa gatatũ nĩguo mwega nĩguo tũhinge intake ĩyo thikũ ici ithathatũ kuma 1st of April kinya 6 nĩ admission letters na orientate ciana mweri wa gatatũ rũcinĩ twanjie kũmathomithia nĩ wega mũno thĩinĩ wa studio tuma na mũndũ gwĩtwo Charles Gakuu wa kuma thukuru wa Air Travel and Related Studies tukĩarĩrĩria ũhoro wa kothi cia moko na nĩ wakĩgua no gũthiĩ ũgũkĩmarĩria namba cia thimũ nĩ yaheana na nĩ mũgũkĩanĩrĩria nĩgetha ũkĩmenye ũrĩa ũngĩgĩkunĩka na ũgĩthiĩ ũgĩthomere kothi ĩgacoke gũteithie ngĩcokereria tondũ mũthĩ Kamau wa Kanyathe nĩ homa nĩ mũikarĩire gutindika mothe nĩ tũgũkorwo na Dr. Susan gĩtaũ tukĩrora ũhoro wa thĩna wa meciria na nĩyo twĩtaga emotional challenges kana mathĩna marĩa mũndũ akoragwo namo hĩndĩ ĩrĩa wĩna ruo na makĩria twĩtaga emotional pain ũkaigua ruo rwa meciria kana ruo rwa ngoro mũndũ agĩrĩire kũnina ruo rũu na njĩra ihana atĩa ngĩhoka nĩ wakenera tabarĩra tuma nayo tũgĩcokereria nĩ twĩna Susan gĩtaũ. Thank you very much.